Tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. I, Ann Kananu Mwenda, Ithenya rĩa ũtongoria wa Nairobi gũthingwo na nĩ thutha wa Ann Kananu gũthũrimwo kũhetũkio na kwĩhĩtithio arĩ ta mũnyinyi wa gavana. Nataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama mnataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũthiĩ na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa ũtongoria wa bũrũri gũthiũrũrũkaga ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩrĩa aronekana kũnyitithia thing'a kambĩini ciake. Na mũrũrũngano gũtabanio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩamaina kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũrutwo ũmwe gũkua akĩrĩkana arahũrirwo nĩ mũrutani. Mũrore wa Kameme TV mwathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Cikũ Njũgũna, niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na njĩra citũ ciothe nĩ hingũrĩre cia kwaranĩria. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Ann Kananu Mwenda rĩu nĩwe mũnini wa gavana mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩtithio gwake mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũkire thutha wake gũthũrimwo na kũhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi, mũtaratara ũrĩa wonekire gũkorwo ũbangĩtwo wega ũgabangĩka. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mbere, Kananu ningĩ nĩ eranĩire atĩ nĩ egũkorwo akĩrutithania wĩra na thirikari nene na mũno makĩria kũhĩtũkĩra rũhonge rwerũ rwa NMS, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya aratwambĩrĩria. I, Ann Kananu Mwenda, Ndagĩka nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo Ann Kananu Mwenda arĩire mwĩhĩtwa ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi na kũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩkoretwo theri kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Polycarp Igathe. Kananu ehĩtithirio ndagĩka nini tu thutha wa gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi, kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ athũrimirwo nĩ kamĩtĩ ya amemba 10 ya mbunge ya kaunti ĩno ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ Abdi Guyo, na atarĩria kĩoneki gĩake harĩ ũtongoria wa kaunti ĩno ya Nairobi. I want to promise Nairobi that I am going to work together with NMS to make sure that whatever plans they are put in place, they are accomplished. Ithaa rĩmwe thutha wa kamĩtĩ ĩno gũtiriha ũthũrimi ũyũ, gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ĩno nĩ gĩtabanirio nĩguo kũmũrĩka riboti ya kamĩtĩ ĩno mbere ya kũmĩarĩrĩria na kũmĩhĩtũkia, noguo kũruta mweke wa Kananu kwamũrwo ta mũnini wa gavana wa Nairobi. The only requirement that is really needed for you to be appointed as a DG is having a degree. That is the only qualification. So our business was to check whether the lady has a degree or not. And we realized that she has a degree. So we have got no problem with that. Na hau na hau mĩhang'o kũrĩa atabania igongona rĩrĩ na aruti a wĩra kaunti ya Hana Gaturu hĩndĩ ya mahanda gũkũ othe magĩteng'erania na mathaa nĩguo gũtigĩrĩra Kananu nĩ ahĩtithio mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ta ũrĩa watho wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa magavana bũrũri-inĩ wendekithĩtie. Gĩkinyia kwa mũcirithania wa igoti inene hamwe na matamu ma ũtongoria ndagĩka nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho kũnyorothire maũndũ wega na makĩria kuona Kananu akinyire ehĩtithĩtio hatarĩ gũteanga mahinda, kũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake ya mbere eranĩire kũrutĩra mũingĩ wa Nairobi wĩra ũndũ ũmwe na arutithania wĩra na atongoria othe ya kaunti ĩno. I today affirm at this earliest opportunity my commitment to serve the people of Nairobi with utmost dedication, focus, discipline and integrity. Kananu rĩu etereire gũkehĩtithio rita rĩa kerĩ ta gavana wa kaunti ya Nairobi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩgũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko, noguo kũhotomia mweke wothe wa gũtabanio gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana Nairobi. I equally affirm and commit in the same vein to work and cooperate closely with the Director General of the Nairobi Metropolitan Services, Major General Badi, and his team to ensure the transferred functions are further strengthened and supported to ensure meeting the aspiration of the people of Nairobi. Ndagĩka nini tu mbere ya thaa 8 cia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo Ann Kananu arĩkia kwĩhĩtithio ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi, noguo kũhingia mendekithia mothe ma gĩgatiba mbere ya iyũkĩtie wabici ĩno ya mũnini wa gavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũrore wa Kameme TV, mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo kwĩ timu nyingĩ mũno cireharĩirie cikagũra ta rĩu okorwo cikagũra jezi, cikagũra indo nyingĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano, no rĩu kũringana na ũrĩa maũndũ makĩhana gũtihana gũkorwo na gĩthurano kaunti-inĩ ya Nairobi. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩra ciakwa nĩ hingũre. Tũgĩthiĩ na mbere tũtaumĩte o ndeto-inĩ ici cia Nairobi nĩ atĩ rĩtwa rĩa Ann Kananu Mwenda rĩendekithirio rita rĩa mbere mũno nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko tarĩki 6 mweri wa Januari mwaka wa 2020, mĩaka 2 tu thutha wa ũrĩa warĩ mũnyinyi wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe gũkorwo atigĩte wĩra. Ũmũthĩ Ann Mwenda nĩ ahĩtithirio ta mũnyinyi wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Na hihi Ann Mwenda Kananu no na nĩ atĩa arekaga hau kabere mbere ya kũheo matamu maya ma ũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ? Gathoni wa Ng'ang'a riboti ĩno makĩria. Ngumo ya rĩtwa rĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nairobi Ann Kananu Mwenda ĩkoretwo ĩnenehete matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thutha wa gavana Mike Mbuvi Sonko kũhagũrwo na gũtiga kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ithenya rĩa ũtongoria na gũtiga anyiti itemi matiganĩte a kĩũteti magĩetha njĩra cia kũihũria ithenya rĩrĩ, na ĩmwe yacio arĩ kũgerera Ann Kananu ũrĩa wamũrĩtwo nĩ gavana arĩ ta mũnini wake kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru. Kananu Mwenda aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Embu mwaka-inĩ wa 1980. Thutha-inĩ nĩ acokire akĩambĩrĩria mathomo make thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Michael na kuonania kĩo kĩa mathomo kũrĩa mathomo ma mathabu na science akĩonania nĩmo endete mũno. Thutha wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩake gĩa KCPE nĩ etirwo thukuru-inĩ wa secondary wa Our Lady of Mercy kũrĩa ekĩire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 1999. Kuma mwaka wa 2020 nginyanagia mwaka wa 2004, Kananu akoretwo akĩruta wĩra na kambuni citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya aingĩrĩte rũhonge-inĩ rwa kũramata ũkui wa ndege rwa Kenya Airports Authority eta mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũgitĩri kwa ihinda rĩa mĩaka 13, na mwaka-inĩ wa 2018 akĩingĩra thĩinĩ wa kanjũ ya Nairobi arĩ ta mũtabarĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa gũtangĩkĩra mogwati mwaka-inĩ wa 2018. I've worked as a chief officer for disaster management for this county, and when I was nominated through merit. So you are, you are confirming your relationship between you and the former governor is pure professional. It's pure professional, and I was nominated through merit. Mwaka-inĩ o ũcio mweri-inĩ wa kana nĩguo athũrĩmirwo na kũheo ũigĩrĩrĩki nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũndũire na motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kananu ahikĩtio nĩ Philip Njirũ Mũthathai ũrĩa wahurũkire mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2019 thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũtino mũũru wa ngari barabara-inĩ. Kwamũrwo gwake eta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi nĩ gwatũnganire na ũregani mũnene thutha wa igoti inene kũrũgamia mĩhang'o ya gũthũrimwo gwake thutha wa Peter Odhiambo Agoro gwĩkinyia igoti-inĩ na gũthitanga Sonko akiuga nĩ agararĩte watho wa igoti wa kwendekithia rĩtwa rĩa Kananu eta mũnini wake kuona Sonko nĩ agirĩtio kũingĩra wabici-inĩ yake thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thitango cia ungumania. Kũhana ũguo cira ũyũ nĩ weheririo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ nĩguo kũhe kanya mĩhang'o ya gũthũrima na kwĩhĩtithio kwa mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Aya, ngwĩciria wiki ĩno ndaramenyaga ũrĩa gũgũthiĩ na rĩu nĩ mũnyinyi wa gavana wa kaunti ya Nairobi. Kĩũndũ kĩahanĩka ni kama drama, ni kama video. Tuthiĩ na mbere na tũingĩrĩre ciĩgiĩ ũteti. Mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athiĩte na mbere na kũregana na atĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa mũthiũrũrũkano kuma rũrĩrĩ rũmwe nginyagia rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet mũthenya wa ũmũthĩ, Ruto ningĩ nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga atĩ we nĩwe arathogothanirie kĩama kĩa Jubilee na gĩgaikara ũguo gĩikarĩte. Gĩtagwo Wanjikũ na ndeto ĩno makĩria. Icera rĩa munini wa President William Ruto umuthi thiini wa kaunti ya Bomet ritinaga uteti wa maundu maria makoretwo magithii na mbere bururi-ini, na kwa rita rĩa keri kirumaniririo Ruto nionekanire kwaga uhuthu na ciugo ciake akiregana na riendekithia ati bururi no ukorwo na muthiururuko wa utongoria gatagati ka nduriri citiganite. Muthia-ini wa kiumia githiru President Uhuru Kenyatta niendekithirie ati bururi ni ubatie kuhe kanya atongoria kuma nduriri citiganite hoka ni giturwa kia o president, akiuga ino noyo njira ya kurehe wiguano na wigananu. Na mutongoria wa kama kia ODM Raila Odinga ni anyitire mbaru mĩario ĩyo akiuga ati ona mabũrũri mangĩ nĩ mekĩte ũguo na makagĩa na umithio, no ũũ tiguo ũndũ ũrĩa Ruto arenda kuigua. Wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. In the United States, if you are running as a president, then a president must come from another region, and so on. So different countries have dealt with this issue differently. Sisi tunataka kuambia wale wanatuambia mambo ya rotational presidency, ama rotational leadership, ama rotational governor, ama rotational MPs, ama rotational MCAs. Tunataka tuwaambie we are not interested in leadership that is arrived at through lottery on ethnicity or clan or other petty issues. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama munataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Ruto ningĩ nĩ arutire mũkana kũrĩ arĩa aroiga nĩo maratũmĩrwo kwenderia guoya atongoria arĩa maranyita mbaru Hustler Nation, akiuga o matikwenderio guoya. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya wapema, hatuwezi kurudi nyuma. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ũmũthĩ, Ruto nĩ magaithanirie na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Isaac Ruto, ũrĩa wĩranĩire kũgĩa na mĩario ya ũrĩa atongoria a erĩ mekũrutithania wĩra mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have, to make sure that every hustle counts. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya, ndeto icio ciothe ũngĩenda kũruta woni waku nĩ njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ hingũre, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũu. Thaa icio ũguo nĩtũgerie twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke kũrĩa nduka-inĩ tũthũkũme tũcoke tũcoke ihinda rĩtarĩ kũnene. Maya ni mohoro ma Kameme. Dawa ni ya Mede, viroboto, funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello. Hello sir. Huyu si Alusa. Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am